Reure. His Excellency. Ibrahim Kithure Kindiki Abraham Deputy President of the Republic of Kenya. Yes. He is the third deputy president. That deputy president. Don't want you eat in the kid. Wake the Matiaki Moniria Kawama. I'm ready to go. Makemuhumura. Yes. Nakia Diake, my better one Oreo. Nakia, I get shoka. You know. Tatu na kuriado matarake nyo niwe ukoro tedekire giturwa kiu wa gatatu. Yes. Kuriado maramwira iyo tulisa kuambia igiti yakere kirasi umekero nikyo kirero ngo tikege na tondu ithuĩ tukirio hahari na nitukiana na isa maundu ri nitukwenda kumwe kindu gito free advice ushauri bora atulipishi ndona ke yuritheria kuguria Naivasha ai kana tondu twaririe haha tukiuga ni abatie ukorwo na Batun. Ito battalion. Battalion. Yes. Fearless. Ni afati kuya ndo matara huthira ugi wa mafuku. Matari na githomo kiu kiingi kimekere amaundu. Ona mena kiori matigakiuthire siasa-ini. Yes. Sometimes siasa ni ifataraga andu quite unconventional. Yes. Siasa ni ifataraga riri andu we munene uraikara hau ugetua undu ucio na auga tifani uga smile sheepishly ai kurumanira. Yes. Na okira gwetua mwega ri we ugetua ni urakumithio horo ucio no eni witi gukumithia rucio no kamaheka mweke meke uguo ringi ukauga tumesikia ile mambo imesemwa hapa na hatutaweza kuongea siasa mingi. Hindi we nuramenya ni uthecire. Yes. Na itungati cia gukurumanira riu fire si fire ni arabatara kwanja riu mundu wa fire si fire kumiruragia atanoka. Yes. Moto si moto. Moto si fire. Na dwika no ethane na mpuri. Yes. Mubugi ta mpuri wa mpuri. Adwasio. Adwa muthemba ucio. Riu ndeto ya nakinya hau siasa-ini ri. Yes. Sometimes to survive in politics. Yes. You need to be unconventional. Yes. Wethe mundu ciho citaratambura. Yes. Andu marera andu na kiguthuko na microphone makamera gite kiu mwetha ri mugethe kuria mwaciarirwo gite kina mwene. Yes. Andu marakwira giturwa kiu uretha ri ni ukuheo ni your great parents. Yeah. Siasa na mwako yeka wingi kau. No ginya. Yes. No ginya. Itondo gwe very diplomatic. No ni andu made ucio matie na rukobe maramwira uguo ginya mbere yake na mbere ya munene wake ginya hau iyo kiti yake ndio sisi tuwezi kukaa bila power. Nio fatie kuya mundu urarikania andu power ndehiana gota mwaki wake wa thigara. Yes. Gite kiu tithere mende ti queen cake te mundu umio kure uma auge ne arenda gite kire uikarire. Yes. Ti thufuria aja iri andu othe mare hathani ni afatie imoda cia muthemba ucio. Yes. Ndi arabatara imoda cia kuga na kambra ngoja wacha kunishika mgongo wewe. Wacha hata kuzima hiyo mic. Na nishika mgongo ya nini wewe? Kabla niondoke hapa kuna wa mahasidi nataka ndundishie. Na wanisikie mzuri. Na hiyo wakumbavu. Every president has had those kind of people. Everyone at that level of power has had those kind of people. Yes. And Kindiki is no exception. Ni afatie auga fire auge eno imwe ekugetu akauga I say fire
Nataka niwasalimu nyote. Hindi ukururitio nginya mundu ni aramenya ku no ariguo. Yes. Mundu ngiuka mugano no guo. Ngona kara no geke atia. Kara no kahuthiro. Kana ume kuwe riera-ini. Yes. Akuwetwo juju. Nuona tari giji. Ni ari jesi yake. Itarenga ki? Itarenga mwaki. Yes. Mugathe please them. Nake ki? Ozio na no wa perfect that science. Ozio kwanja aikara wona arumarure mi oguo. Ni amenya uri gutumite. Ona korwa mabangite mbere. Yes. Kamwira we wathi haria uraringa uyu. Sasa wewe. Uringe uyu. Wewe sasa. Useme ule mtu ana mpango. Useme hata akili yake ni kidogo. Alafu mimi nitakuja. Nitajua vile nitaifanya nitaendeleza. Wewe na wewe Raijungwa umenyamaza sana. Hapa nani anatulima? Nani anatupeleka mbio hapa? Sasa wewe wa mshomba ndio utadeal na yeye. Wewe ndio utagonga. Useme wale watu walijipigia gari zao mawe. Abraham. Kende kira batara rujesi ya muthemba ucio. Yes. Na andu matarago bagowa. Yes. Maraugo na matirakura mathiru. Yes. Sisi hatusaki tuolewe. Mtu anataka kiti ya kendeke akuya amenyana na sisi tumuonyeshe vile navaa. Kwani iko nini? Mtu hata chukue kiti kule alizaliwa. Na kama huko unajijaza kabisa kuja hivyo huko. Ya dumama atare miaga ke. Mano batare miaga miruru. Na mathirite ni ginya mehete na ire matia nyambene. Yes. Mehete ginya na ire le kuria kire nyaga. Ndino ndete tagwate CSI wa juzi Roku etagwo Ruku ageretie but you know Ruku is limited tondu akirio cabinet cabinet ndangihota kururia we agiruria muno ruo renda mundu utari at that level mundu ina haha the who has nothing much to lose tona tu mundu uyu atinda kuria gethera giturwa ri ona kinya kire horo ucio Oyo gwetwo rio. Ujie kwaje afati nginya kurugama na mithia andu ara. Aba ndeke urauga. Ni kururia. Ujie gutio kurugama na muthia wa inioro rami-ini. Kauga kuhutia kindiki. Akiugabu. Mundu ya tomire nginya akuwe ngenge kuria mbere. Yes. Na ni mandathi mena irio theini. Ujie afati kuigwa kindiki akihutia karara mauru muno. Mundu reithitie nginya deputy president Idondo. Acoke thei mundu ingi itari nacio hunu ciretha handu cingiria. Yes. Auge mungi huti ucio. Yes. Jesi ya udhiruka kukauga atiriri. Tumesema hiyo bendera muweke chini. Na kuria kwa Rigiji. Ugethi mucemani wa Rigiji. Ugerie kurehe munuari. Ona Rigiji ndakuragia. Niona yo gaciro kanini. Yetu arikona twi haria. Twari eta wati haria karatina twari. Haria jawa mathai. Yes. He mujeci twahire microphone yegetheni akiuga. Brenda nyambe ngeithie mwecimiwa wa Mumbi. Nio ndirio gacira. Na ngwĩcia mamuruga mamutiganĩire nake rũĩ. Nĩ ũkumagario. Yes. Ĩno tũcemanie thoko ĩngĩ. Ĩgo na kĩndĩ kĩrĩa arabatara jeci ya mũthemba ũcio. Yes. Otherwise athiĩ ũguo athiĩte. Kĩndĩ kĩ. Nake amenyere post ciĩho. He post. Ciarĩ na Mũgathe Uhuru. Auga kuna wengine hapa Yue post station eta kama no mutongoria wa Kiroki. Nataka ni wa nyinyi mliona watu usiku. Nyinyi ni majo yacio kana niki na wate hoguo jesi yaku kaumururuka na ruhi
Wewe. Sipokuwa tu ni vile niko hapa. Wacha nisiongee mengi, mkubwa yuko. Siwezi nyesewa nipate pneumonia Naivasha. Okay, ukugani unaenda giti. Nyinyi mmeketi huko mkajadiliana kwa boardroom. Mnataka kiti. Wewe mna kiti ya nani? Wewe. Na ndio hiyo kama nitapita na wewe. Nitakuaibisha wewe. Ni mundu ni athogothanagia maundu nginya munene akamba akahura pose. Yes. Nyoka yuko mtu ile akona power yetu ni kama ni mbaya. Makamenya na othika mundu marakora. Kuna wengine nasikia wanasema ati wanataka power yangu. Kwenda mtafute yenyu. Na ikesi ugo igire itari honoku. Kwanza mkikaa hivyo nitawatumia Sifuna. Mnakaa mnasema ati ile power mnataka ni ile iko na kendeke. Wewe mzee, wewe mzee. Kwanza yatapikiwa uji wewe. Ni afati ya rulio ndoyo. Nogekira. Wewe ndatafuniwa mandizi wewe. Ndimona mundu ni anenehagia kaundu gatari kanini. Kaundu gatari kanene gatua kanene. Nigetha ngohe mubango rari hori. Au bangi makambo no magatigana naguo. Wewe unakuja kusema ng'o hapa na kuambia nge. We. Hiyo ng'o yako itakutana na nge. Nitakuaibisha wewe. Wewe nitapita na wewe. Nitapita na wewe na hiyo uza yako. Hiyo wimbo nitapita na wewe ushike rhythm ya lelo ni lelo. Ya basi alorie. He's a good old professor. Tondu agakururia na we will tell him for free. Aga gwika oguo. Yes. Hau agukonywo tumwiroreire. Na gutie mundu bangagirwo niwe wibangagira. Yes. Na rigiji ni oyo uguo. Tondu ona ni augaga ni abangirwo muno na ndeciragia hitiirwo githemba kiru. Githemba kiu. Tondu korwo ni oyo iri, you would have had a serious accident. Ngene kini twa mutara. Ni afati arogame watu mnatoka Mombasa na ndevu zenyu hizo wewe Joho wewe. Na ule waria wewe. Tapita na wewe. Na mlikula pesa ya baba ya campaign wewe. Rudia. Fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Hala, no ikia guoko. Kivile sasa nimekasirika kidogo. Lakini sasa yale yalituleta hapa si hayo. Ukaza ukadismiss. You go back to business. Yes. After firing salvos. Munaona kamutu hapa. Na hiyo gatheti iko na material ma kwandika. No, we tini acoka ye moko na hathutho kamenya bas. Riu ndari script. Riu ni acoka ego. Sasa wale watu wanasema tutashindana na wao kweli. Akere aliwa akachagua eka kiaro. Tukamenya kwisha. Tukamenya is about to go down. Wacha niwaambie vile Kasongo tumempangia, si ndio? Yeye ndio yule mundu ucio toko mweheria rere thaa sita. Ni turarikanirio guo. Mundu ni agieki. Kende kire. Kirathi kiu ni akuingiraga na ihenya. Na ni eguthie crash course. Otherwise ni ariuga wai. Kugithia andu aindo riuga wai. Alurava mugambo mutungu. Aca. Ocio we naguo. He mundu ungi wetagwo
na die kana generation yale unira muririkana. He was called Nicholas Kipiatur. Be what? Super Toto man. Soft spoken. Ona he kwa na nyamweno inquiry ya Golden Bagri. He dia handitwo muno ni Judge Bosir. Mr. Chairman. Mr. Chairman, I would like to actually call my lawyers. My lawyers will be able to explain it better. Mr. Chairman. Mr. Chairman, please allow. Very soft spoken. Hakuna mtu alikuwa anamrusha kidole kwa mapua. Wasio dolo tawo. He was called the Toto man. Yes. You can choose to listen or stay. Yes. If you know kugweta to agweta. Kanale kuruti, and there are very many recommendations we can offer for free. Tafuta kinampuri puri. Yes. Tafuta huyu mtu mudu leo wira wake wali kamuranga leo ni agire wiro giageruta. Wita wairi. Auge daugaki diki. Osio kohutia. Osio tikipi kenyu. Azio. Kwaje mundu ikangana kuine ga siasa ri ni mwega muno eta kuheo microphone na irio. Yes. Umo facilitate na hone thani mweno uyu akaniriria. Yes. Na ka drink ndagaitwo anyitaga kero. Yes. Reuri. Nairobi. The capital. Yes. Nairobi needs a manager, not a leader. You go see politician. Miguna. The man with two names, same names. Oh yes, Miguna. Yes. Nairobi is not run by Mumbo Jambo. You keep interrupting me. I'm answering your question, but you keep interrupting. I can walk out of your interview. Go. What are you? The atanukire aspirants a gubernatorial ya Nairobi debate ine. Yatokiona Maria Duoru Moon. Sonko is a cartel. He says a criminal record, so it's a jail bag. Peter Kampen Kenyari. Kidero bankrupted Mumia. Sonko is a cabal. No mwega. Uri akire gavana wa huku. Etago Johnson. Ava. Sakaja. Na kweli there's a time he was a musician. Sakaja ko hedi ale muini. Na graffiti ya utete the mundo ni wana video ya Sakaja YouTube. Akirap. Tatiga. Na tu anakagira Madagascar. No, the how Gavana Sakaja. He was once hapo a songist. Modio yuneta kide Oka. Taruta mewani yeo. Lutamewani. No atige kurira. Okireki. Otu. Niko ni hani horani hani ha. Okireki. Toa kala mukau. Nakiro ni romo. Ora ajo yani tiga kuni hani ha. Kana guringe. Ndeketa. Yoko menya. Kwenda bebe. Takulia. Dai wane gopagiro kidogo.
Kaya kidogo. Yes. Kura tuweka mũrigo ũrĩa naguo wa kaunti nĩ mũritũ mũno ndarahota. Yes. Ale okato kwa ule mũrigo ũcio nĩ ũremereirwo. Ona atũmĩrwo mũthuri wa horio. Waikara thĩ haha. Mũthuri ũtũraĩ nake gũkũ akĩgũranĩra mũrũwe rĩ. Mena mũhĩrĩga rĩ. Mũndavani. Gũkũ ndĩrarĩ MC rĩ. Nĩwe uma hau. Na ndiamenya nĩkĩ magĩetereire mũndũ witũ agĩtũmwo kũrĩa mbura-inĩ. Kĩndĩkĩ. Ũkĩanyũranwo gũkũ. Kĩndĩkĩ ariwa thina gũkũ Naivasha akaurĩrwo. Thirikari ĩkiunanwo Nairobi. Athiĩte gwa kwĩũa. Nĩ nĩ ta mũciĩ. Mũciĩ ũkorwo kũrĩ ageni maroka. Yes. We tondũ ndĩrendwo ũnyite itemi igongona-inĩ rĩu rĩ. Ũgatũmwo watata wanyu karia-inĩ. Kana mũgũnda wanyu wa Thondomo wĩ kũraihu biũ. Mũndũ ũramenya ko ũrĩ ũkana nduma. Wega biũ. Ũkerwo atĩrĩrĩ. Ngai ye. Ngai kabogiuma gũkũ. Mũrigo kĩndĩkĩ ekirwo. Kabogiuma gũkũ ma. Turite. Turi Ngai. Masapu. Nginya mandathi maya meirima. Madonasi. Nginya ngũkũ cia Nairobi. Ngai, turite nginya ngũkũ cia Nairobi mari mũtanuka nginya ihĩndĩ. Na macipo matungu. Na mũtinandigĩria. Ye ndwĩthithirie. Ndio ta mwango tũmĩtwo. Uone nĩguo professor ekirwo. Ndio gũtuĩkire sasa huyu mungwana. Zakaja huyu atakuwa akikuangalia kidogo. Tunakumbuka ile ya Songo kidogo ile tulipaka tukiwa na Uhuru Kenyatta. Sasa hii ni tofauti. Tutaki tukupeleke hiyo mbio. Ni pole. Nyamu no ĩrĩa nĩ rĩtwa ĩraheo igeni. Sina namna hiyo. Sasa wewe Sakaja mahali umefikisha. Utapatia huyu mwami nani? Kazi imekuhemesha. Amepewa huyo mami Musalia. Naye ajue vile atapeleka mbele. Sababu sasa wewe magilele imekuwa mingi sana. Na sasa umeona tuko na problem kidogo ya huyu Sifuna. Eletro corporation. Reke tuge thabarĩ no ĩrĩa nĩ marĩtwa thie gĩcenjagio. Thabarĩ no ĩrĩa. Tondũ Sifuna nake agi maintain mwaki ũrĩa enaguo etie kĩu gĩturu warĩ. Agi maintain. Ũngĩkorwo ũrĩ ũhoro mũthiru. Yes. Leo ni uka kidogo. Sasa wewe wale wa ambao wanataka hii kiti yako wako fire sana. Sasa wewe Sakaja utapumzika kidogo. Si uko na nyumba kubwa mzuri. Wewe kutoka Wednesday wewe enda swimming yako. Ajimu. Enda jimu tengeneza misuli. Tembelea watu ushago, najua sasa kazi imeushika upatikane ushago, tembea. Hata tunakupatia hiyo nafasi. Wewe uone wangwana wale wa kwenye ushago, wale ambao wamekukosa kwa muda. Sasa mwami Musalia huyu amemaliza kulea. Wewe Sakaja najua wako bado ni wadogo. Na umejipanga. Sasa wewe tutakushikilia pande hii. Alafu kidogo usiende ukiambia watu ati umeondolewa sababu Pero jigwe githina kuja gutuhuka. Te uria tunyetwo mahinya jigwe. Jigwe ati ni urengirwo kirimi. Iwe ragĩtwo corporation. Of course ndio andũ arĩa marĩ mwena wa Sakaja rĩu rĩ. Nĩ mamathomeire mbasi. O rĩrĩa notithia arutirwo. No rĩo mamenyire nĩ kĩania mbwe. Nĩ ũkũigua mathimu. Samuel. Your Excellency. Yes. Ni mimi ya yes. Naitwa Memia Wanyama. Si unakumbuka Waikaina itetu tulikuwa na wewe? Sasa uniangalie huko.
Huko majina ni Silvano Memia. Surprise. Surprise ya nyama angalia huko. Thank you. Na najua kupanga kasi. Thank you very good. Naitwa Bana Somondi, Your Excellency. Mimi nilikuwa ninashughulikia mambo ya marketi. Tuangalilie bwana. Tuko broad base. Sisi tuko pande ya ngo. Tuko ngo. Tuangalilie mzuri bwana. Unajua Sakaja alikuwa anaangalia sisi lakini nasikia mule susa mambo kaya kidogo. Nilikuwa jago hethi mweko ya bisi. Ni amu Davadi. Kuma thaici. Mami fola ko bwana umusasa emboko. Akwire emboko de bo. Umusasa emboko. Kongo papa. Yes. Bananga sabulo na manaka. Yerula sapatia. Mululu papa mululu kwa Mudavadi. La mululu papa. To yeko. Yes. Soko ya Kawangware papa. Cabbage tu kitoko. Unipe cabbage. Sawa papa mwami. Estate ni moja tu. Ariwa kala uneko thigwetha muthuri ucio ndirakwira uhoro wa. Mucarie. Thaisi niwe wina ododo. Makisavia. Imo. Emwaigwa ningi. Ono ria turaciragia ni kireiga. Riu tugwetha miti. Riu mundu niwe wina kahiu cio gakurenga keki. Weche. Nitugwetha miti arie na soni wa. Arie na muthoniwe. Oko leo vyanga mundu ria wathia te kugio no kidero. Na kehindi yo devolution ndi ekoretwo yeiga wega. Yeigite wega. Na wathani uria wakiri kuo ukoro na guo wakiri o ndwari maundu maingi. Yes. Okuri. Sakaja. Maula katuge ya Mexicanwa. Nemazo kiegado. Na mundu akenyitira thani ya ukei. Wega biu. Na gikombetereire cai uthiururukio na birika. Yes. Toma. Nairobi siku rahisi. Ewe. Like vile buena 45. Tukiuge atia. Lito la titatia. Nairobi dio le koroka torokaga. Tao ni kila kirore kuneana. Ugania wa eko. Yathoma post no ya jau ya Wachira. Utambia wa mai. Ugaciria wa mabarabara kuri thirikari nene. Atigerio ki dishi na county na gwakaira thisia nathari ni atigirwo share na parking gwiciria ni kuwa ta matana gweta akoro kuri indo citana gwetwo. Yes. Cia gwetwo iguru tondu ru wagwetwo transport, you know transport is broad. Yes. No gacirige wa mabarabara. No ukadie wa ikora ne othirika inene niki ukiremete ria ikuo. Na atire jeshi cia igira tondu umwami ti mojeshi. Hau ino ti ya jeshi, ino ni ya civilian. Aya bas. Na kuri andu marakiuria agikorwo riu agikorwo function icio nicio igukirutwo ni thirikari nene. Why do we need the county government then? Yes. Gweciria riu ni matu arugamirio hiki. Maina iki wito mama ngendo ni mama Noeli. Inavote imesimama kidete. JKA imesija. Tumesija.
Piure. Ndio. Mujeci wa kuria Nairuti ai. Nairuti ya kuria Kieni. Yes. Ni aragie na kamis hap kidogo gake mutambo. Wangari. Yes. Kwao nä kå rakä rä å ndå etagwo Ndarathi. Ndarathi nä rä twa atuä two ti må ndå må kå rå no nä rä twa ekä te atä agä tuä two rä a må tuo na rä twa rä u ti very common. Aca ti rä twa common nä rä o rä arä na ndagä tarä Kirisi må rå ngarå onarä narä o former minister. That is his name. rä u nä rä o rä twa rä ake etagwo Christopher Ndarathi Mulungaru. Na no wä tanä tio na ngari cia thigari gå tiä må ndå å ngä å rå waheo rä twa rä ake rä kaingä ra ngari-inä cia thirikari. Yes. Rä u Ndarathi-rä nä kå rakä na function kwao Nairutia na andå ao rä kwä meiguä te kä mondo kå rä andå marahå kä te bamä-rä-inä yao gä ciringi na nä å kä in the Africa we live ya mwena å wa Kinya kä rä å ratereba kä må tokaya rä nä kä ra andå å rä a waikarire wikarä te kä må tå rä re he andå na madismissagwo rå gongo å kerwo nä maica å regä rä ra å tangä ka atä å tangä hota nä kwä gå ma kwanja gå tiä kä ndå kä hå thagio ta ngari ä gå thå kä ra rå gongo. Very bad image. No, ukite na ngari ikarega kuma rugongo to an extent kinya mugacoka na matatu na tondu mwagambia cia kiri yathukia ri igaikare njikiumia iyo nä gå ithagia points muno no iu andu mau atiriri maraigirira ngari tondu nä iragurwo mundu ndathiange na matatu agakinyia mbia cia ngari ĩna kũrĩa ri atiriri mundu ndaingire mbao riu nä arahura gũkũ ngari ĩyo ĩkuĩte macica kuma na itetu na ugi ũguo rĩ maticirĩ they are just enemies of progress. ngari ona nä ratå thiä ka nginya njä ra twathi tå kä hararagwo nä mä tare tondå yathå kä ra hau kiumia kä hä tå ku nä rathå kä irio kariko-inä harä a barethå kagä ra na arokä te nayo gå kå kuma Nyairobi ia tuonithie ithuä tå tirä kä ene tå rä andå Sokisabeba Saitani nake nä aramuohetie kariko-inä rä u kå u kwa Ndarathi matigaikarä te å ru iragiria nginya tũgä rä rwo iria nä hingä te bara ona ng'ombe iragä bocwo kå gera må gå nda rä u Ndarathi ngari iria ciåkaga kwao rä nä meko ikå na function rimwe ni ukoraga yathi ya ngari hari andu meikiro family-inĩ wĩiguaga ũyũ rĩ ndegũthi na cia bara nĩ aringio aragwo anti ndũngĩthi na cia bara ngari cihoire gũkũ rĩu he mũtumia ũmwe wĩtagwo wa Piure nĩ Piurĩte kũragĩtuĩka Ndarathi rĩ tondũ wĩ ndereba nĩ ũkũringia wa Piure omutware nginyo haria hetagwo Karampton na ti hakuhĩ Karampton nĩ gatina arakiuga haĩ thuru hatirĩ na problem arakeneo macabi ma Volkswagen Touareg VW ĩno njerũ ũcio nĩ mũtambũrũko wa ngari nayo rĩ ĩyo Karampton ĩgũthiĩ ta kũbucia nĩ meragia rami na reke tuge nayo no mũtĩ mũigũ na ndĩrĩ raithi raithi ngari ĩyo na njigua igamba rĩmwe rĩa hi enyuaga ngiri Ndarathi arakeneo ateng'eria wa Piure na atumia a marika mau mathiaga marĩ oiki kwayo na atumia angĩ erĩ nĩ ararehetwo wa Piure kuma Karampton wa Piure arauga atĩrĩrĩ we rĩ ona tene rĩrĩa mũthuri wake wa matigire arĩ ngari rĩ ndarĩ akuĩrwo mbere na watho ũcio ndwatigire mũthuri acenjia rĩu ndaikara ngari mbere begũikara thutha mũtumia menake wĩtagwo wa ĩrani rĩ aikare mbere arĩ we aragĩbangwo athiĩ akĩaragĩria ndereba we ugĩte mũthuri agĩũka kũmũtiga rĩ na njĩra ya kwehera thĩ ndacenjetie watho rĩu watho ũcio wakwa wa gũikara mbere
Na ndiko makararia leria irima. Waira ni araikara mbere. Mathia makiwanagia atiri. Ngari no ndarathi no iraruruma. Iraruruma? Ni hybrid. Yes. Ndĩretikia nĩ ĩrathi ndaigua rũhuho wahingũra gĩcicio tondũ ĩgĩkirĩte o kiraki nĩ ciana ko ici rĩu apire haha thutha rĩ Waĩrani nĩ gũkira nawe ithe ngari ndũheirwo rĩbiti rĩu ndigakĩũria nawe nĩ waragia mũno na tio kuma tũrĩ wa irĩtu ndũrĩ wanoio nĩ kwaria Kiario na nwe oe metokanie ndime oe. Ni okire le ndereba ciendaga inegene iri wena rio. Deu komoria yuma atena yake. Mwana cio ri tigo maru wena muri ni umona ngari tena. Ndweterere guko utuma ne kuongoririe ni. Uri arakinyia nduka-ini. Na iragurwo ku. Nando itirakendio nyahururu. Waĩrani ri nake ni muthogi generally. Ni andu aguthoga. Ndarathi. Sejia. Guko kameme gatinyitagira hau nikio ragamba hu. Ikira wanya hururu riu. Riu. Asa ticho. Sejia cia guko kwa Jimmy. Ikira 99.4. Niho nyitagira. Kenda uturume inya. Iye ndaigua ni yoka wega. Ina tumaundu tuingi we. Yaka haya. Kia wapi uri? Dike iyo iria gete. Waĩrani ni andu akuhutahutia. Akatanga. Mathia gete oguo ri. Maraigua ruho. Wapi ri neke? Ndarathi neke wathie. He. Waĩrani ni wahutia. Nyakandĩramenya nĩ atia gwathie wakĩhingũra gũkũ igũrũ guothe yagĩtuĩka bikabu kumbe ahingũra kĩndũ gĩtagwo panoramic sunroof. Haya. Yes. Na mageria gwetha batoni ĩrĩa yahingũra matiramĩmenya. Yes. When it rains it pours. Reke itu narĩo rĩtutunge. Haya. Yes. Na nyamũ nĩ yahingũka yothe igũrũ. Mathogire nginya maiga kando. Na moria nginya ehĩtũkiri. Sius. Mwene ngari. Acona ti gũthũka ĩ. Ngari yaku nĩ hingũkaga na igũrũ. Ĩno ndĩhingũkaga nĩkĩ? Twĩna ĩno itũ nĩ yarehe gathĩna ya gũcoka naĩ. Ndaga gũcokana. Yano tũhutie tũtarandikana nĩ ha. Na tuona itu rĩ. Twauga twambe tũrũgamĩre haha ĩ. Matikaurĩrĩrwo. Ndereba thutha ũrĩa ũngĩ nĩ na kũu rĩu no kwae kũhĩtũkĩra ngari mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mũhĩrĩga ũcio nĩ ũkũwaga mĩena ĩyo. Ndereba thutha ũngĩ rĩ thoga. Hai ĩno ndĩciora nĩ thũku. Ene marauga kũ matiroya thimũ matiranyitĩka. Ugina nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũyũ? Ngwĩciria nĩ Volkswagen. Kasi acenjirie atĩa? Ĩrĩa tuoĩ yahana nguru. Bito. Ithuĩ tuoĩ ĩrĩa yahana kora. Yarĩ injini thutha. Nĩ ciagire maũndũ maingĩ. Wauga nĩ Volkswagen? Ĩno akamũkũrana Nairobi. Mbura yanjia kura rĩ marona rĩu ngari no yaurĩrwo thĩinĩ rĩ ũcio nĩ ũgwati ningĩ mũkĩrĩrĩru. Yes. Marathaitha andũ a nduthi maramokera ĩraingĩrio cendi. Megite mbura. Yes. Rĩu ũrĩa nduthi roraga bara rĩ nĩ cendi ya nduthi ĩraihaga na mbere ũũ na ngari ndĩgĩkĩgĩra mwena rĩu ngari ĩraingĩrĩte ĩũwe VW. Yes. We cendi. Rĩu marakinya hau marakia matara makarigwo
What is it? Isi ni gani? Ano nduthi nao ri ni mara sympathize nao makamenya ngai ni ngiura thiini ri na bato ni ciothe ciha agatagatagaite cia mbere makamenya ke ikare rekekie maitu mutikianio ngoro thina wapiure ri we nawe waira ni we mutangatangi muno ugutumitwo nu muthuri guo ni amere no nie ndie kuria hutirie muthuri guo ri ni ari ngari enu ni arigia aragia na beni ko icio agethire ciothe na gicina ninge munywere ucio naguo eno kugura ri ona kiria thukitie tutie turamenya niki mukwa gutahwo to nie undu ucio ndiriakuithio ni amwithamba nie ndiakuithio ndu nyuma thutha na wenda rathi ni uyu muthogi uyu ri na waira ni wafatara ucenjia tondu no we tucenjithagiria nyimbo kwaya kunyita ucoke othoga indo nginya ciandikitwo na kihimbirania riu ngari ino goko iguru wasi riu ni turare haya gukia we waiguire ko ngari ekiyu umenye wawaire ni uri twikithia menyonyo eno egwetagwo ni gatonye riu ruburu cengu riu ekatiriri umai uthio hutia haria haruta maguru magikara thi we na nyo neganie muno wapiure ni ngari ekiiru yetuetere eneyo manyite thimu ningi agikoni raruru matithuku aikone aruru mari ngari no ndihorete thina tu no mbura reke tuikara asendini baikara uwe nginya mburekie wapira riu atiri ndo tuwiteirie wa irani mundu wa nduthi athiete thabari ithano turi o haha na rokoretie mukuru mutie murateithika kana mukioe nduthi imwe coke na mucii muke na mwene tutiko murihia goro gwiciria uguo niguo tugwika nona kwere kuraura to mwanake uyu uri ndeuma haha niwe mwene horo wa ngari ndarathi no nginya ikarie ngari atumia nao ni akuru matihurithio mbura riu reke tuikare o uguo twetererekie eventually thimu yaingira ne maraki tuika very concern magiria gutaririo ria yekagwo no he mundu ranyi gutire mundu rahara kurafo so mwanake oke na ngari enge yuma kundu kuru yuma muci ucio yes okari arahutirie batoni eno imwe tu irahinga yothe ire tiaraga hau no hau nio hatuma tuige foi sendia nduthi he cietire mwagona waciona wata muini etia kuigura reke ahingura ni mwene nawe airani ono otikari kotawe igwero hau mukuru anda gucokio kainya akangi riu gaka gucokia ri uhinya unyitire iro nyeka ne kuhutia gohutagia ne gwete cia cia tasi na no hingure nuthu kana giothe hiya tahingura ni undu munene na riu no mundu angiguru kaumire hau ona ndukaigua rĩngĩ reke ikare yo tutie tona ngari ĩreyuga tũrĩ aninu mathaa mau mana sendini ona bahati nĩ kũrĩa ndu atirĩ gakoragwo hau na nĩ gaitũ nginya tũngĩrĩa hũre andũ acio matiugaga kũiywo handũ nĩ hahũranagĩra ne maraki rescue irwo finally gari mara sendi ya nduthi mwana mwa nduthi mwana wa Volkswagen Touareg KDT Ndio mama ya aterere gari njeru niki yagika ona ndiri handui thina wena iguru
Nĩrĩwe mbea rũhingũkire. Gũkũ mambaritari. Nyamanya ya mũtumia rĩ. Thank you, Gitonga. Thank you very much. Dio. Reure. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga harĩa aikaraga rĩ. Hakoro heno thaka. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kĩndũ gĩthaka. No thaka rĩ. Mũno horo wĩgie furnishings rĩ. Wĩikĩro itiganĩte. O mũndũ ageragia harĩa araho. Mũndũ ethũa harĩa gwĩkinyĩra. Yes. Kwĩ mĩciĩ tondũ amwe itũ twana gĩtonya mĩciĩ ĩrĩa ĩtagwo mũkũikũ. Ũkaigua mũgeka wa kũndũ kũu. Waumire bũrũri wa Persia. Yes. Gĩtĩ kĩrĩa kĩratendekirwo kũu kĩari kiraina rĩ. Ukigona kio kiaumire kundu gwitagwo Turkey grade 1. Yes. Wacoka kerwo riu metha yo ya mahogani ri. Iyo nayo yaumire kuria gwetwa ati kuria kwimitana kwa mirunga. Lebanon. You see, because people have money. Na we na beca ri no gwe ugura kindu gura goro. To nyene ndirathie kundu kwina metha ya milioni imwe. Metha na milioni na magana. Metha. Yes. Na metha yo ti ya kuringaringira mutura. Ukeringaringira nyama hau no ho. Ni ugukundikwo. It's pure wood. Hardwood. Yes. Mita na mbeca. Mita na no futhi. Ari ni kiro atoka rũgongo. Ni ukire our level. Ugemagia uri urahota. Na twanari uhoro ucio woria mundu ajagia na heka metha keho na mundu kau gathia ndakagura aringi keho gakoragwo riri ni taka reeds oguo ni taka kuogotha nega cicio ha iguru na tuthiorokagio ni mundu umwe akuete kanene na seti ya twiri na gĩcicio kando. Na gĩcicio kĩu gĩetwo kau gatũtigaga kĩambi. Otiona cero weo. No kona atire bata wa gwetherera gĩcicio kĩu. Yes. Tondu gatai magorire okanyitwo ni kiundu gĩa gũtuĩka overconfident wĩigĩrĩre ngima. O hĩndĩ yauma kĩ? O hĩndĩ yauma riko. Ũkaigua ukira rũcinĩ ũgakora nĩ gakinyangĩte makinya. Riu gacerekanaga biũ. Yes. Harĩa mwatuka ugakinyira harĩa gathegetheirwo na ti ĩno yo ĩkoha. One cukuru. Hau nĩho kahurũkagĩra kĩa biũ. Wamba wakahurukia kau kanene gakua kanene. Ukanja kuthia tunini. Tũu natuo twĩ mũtino mũno wa rĩrĩ. Tũheo twa family twanyu na tũire tunini rĩ. Moka ũigua gĩciko ka. Kau nako gagatũtiga. Nako ateng'ũrwo. Rĩu tũu mũndũ nĩ ekagĩrĩra ũgathiĩ upgrade tondũ Ngai nake nĩ erohagĩria mũndũ kĩ hinya no hoti nĩ ũgĩkinya handũ na ũngĩanjia gũcemwo rĩu roho ũcio ũkamenya we rĩu indo nĩ irakũgĩa nĩ ũndũ wa kũgĩa tũindo tũramera nyũmba live plants na ti makuno. Ugathi kwĩ Njoki wa Alpha Plants. Yes. Ukamura Njoki dread potted plants. Yes. Iga cactus live gakuhe ki gakuhe mai. Njoki nake rwe nao andu a landscaping ni mari nginya manyu. Tunyamu tu potted plants so ure uheagwo na instructions tondu he undu ungiatwara kome ni wiragwo mairi ni ngirathi nuthu ugatirĩria thikũ ici ithatu ti ukorragirie mai tari kwanyu ndũma-inĩ ti ũthiaga tuĩra Riparian hapana kana itomboya ti overhead irrigation. Njoki akambaga kũria atĩrĩrĩ na hau nĩho ona nĩ ũrenyera akũria
ende twetaka kwamba guka side visit okamwari hau ni ukuruga kidogo skip where ni pehi akuria how rated is your the place you live kuna hewa because these plants nishiri kwaga riera ringi huko kuna hewa wewe oxygen intake yao ni koragwo iguru kidogo ni kwenda handu hena at least open space ya 8 meters wewe kama ni bed sita unaenda kururia no kamera itasurvive when you see it ni amenyaga akuaga kamenya ni kahohire Tony today ya twetekera gatukia jihoro cio wa pot plants ni ringirie to money plant na leo ya tabari athinginya bafu na kaira na wako ni wego very nice muno ri agiridi yo ukari tabia ginya murango-ini yes. You see, before you get to the live plant, ikidura hada nyumba kaiga hau. Yes. Ulu hau ni mwanjia kumenyana na indo. Yes. Utana kinya hau ri. Aigitwa bako haruruka kama kochi. Yes. He plants cieho. Cia nyore. Plastic. Cia nyore. Utimu tari wagura kau ugakaiga kona-ini hia yes na mundu okari arora ria mbere ri ukona that's a palm tree yes ukona ni gindu yes ukona inake waikara ngari ukona waya na thutha ukamenya hiyo ni mbu fananisha yes. Na hideo na ginyaga thuku kayo. The base. No, the more you overdo, the more clumsy they look. Tondu kweru no magura na giamaho ma plastic. Kuri andu ma overdo aga. Kore mundu atabetie rurio nyumba. Na ndiro plastic. Waikira wake ukora to igira karura. No kaini atithio tondu plastic icio no akwe handu wikire riu kindu kiramera na ikaruta nginya mahua kindu gia kuhe mai yes no oige kundu ngihanda ndunda takata yes pena nyoksi wake utana kinya hau ri he ndunda ciendagio muno ma gift shop taru ngithi kuya China Square yes ni ukora handu harendio mihanano ya macungwa maembe marigo actually wau marongo kindu kia mbere uguraga ri ni ipu icio cia plastic cia kururia haria metha-ini ukigira haria kanisi-ini haria TV-ini mundu aceragwo koko kai mundu ehotire atia kaigo makia na ndia ciriro kari aikona na tuhe ndunda icio kumbe ni planyu ne matirio maria mako TV ni katoni thiini na kongeza hii cia gicagi kana twana tunini ri ni uthia ukona here mwere ikietio igego mwana giciria ni itunda ria kiama yes ora ipo ina tugego no they look very real very yes waja epo ginya ya green ona mwanoya ari mwana ndekugeja aigwe ne kahundu akaike yo akaga sensation ya juice akageria ringi kinya marigo yes no kwado mashuragia iguru some people know how to overdo mundu wona acuritie indo gwake cia yellow green ukamenya ugetherera ri kono kuri thakame ya ikamba Leo kinya handu ugathi kwe joki wa Alpha Plants ukamwetia kindu gitagwo Dancing Lady Palm
na fan palm yes ikiria-ini ina vase andu muga vase no itamukagwo vase yes kana wekirwo ngom ndu kina warie na muno hau ri yukinyete rukuya kundu kwina balcony yes na ti balcony reward side ni ku balcony wonaga ikiseni ri no mwaka omudie thitimo githie na tiyo na ti balcony ndingi uraiga ga sky plastic amai abana na muithikiri wahurukirio wira asa ti balcony icio balcony ina warie yes hau ni ukuiga riu ni balcony tena indo nyingi yes na wagura dancing palm ori ukanengerwo riu ga strawberry kena jahirira ya strawberry gaka kamwe ugathi ukahanda yes mundo ni akinyaga hau slowly by slowly na utanakinya hau ri na nigetha umenye ri mundu athama ri wa upgrade mahua mau ma plastic yo matigaku okou mahata gukihakwo rangi waguko kwana hash giriro tona oria ni mendete mahua mau